Ngatacio moya ni twacokereria ni kirekaria keri ria tubare ya kirera gitu kuria muthenya wa muthi twina mwenjeri Njoku wa Kamau na kiarathi na mbere gucokia ciuria iria we mwiroreri ukoretwo ukiuria kuria nenda-ini citu nigetha we wakorwo wina gatithio maundu megie ruriri rwitu megie kirera gitu ugacokerio nigetha ugakigunika na ugagithie na mbere na matua maria mothe uragitua tucoke kirera-ini tondu twatigirira mundu ugwitwo Wanjiru arenda utaro tondu riu ni araigua Keiko nikiramurema na nitwako tukirwa maundu maria maratuma Keiko gake kireme riu ri haha tukirora ri ona tutingiingirira mwena wa areto wa Njiku Wanjiru maitu Wanjiru tutingiingirira mwena wake muno mundu uria wina uigiririki wothe tugucoka kuri o muthuri muthuri uria wake niwe wagiriire kurunga maundu na arunge mucii wake okorwo ni agituite itua ria guikara noyo na ikare na urio na ciana ri nake uria wina ciana nake undu ungi ri ndangitua itua ria guikara na ciana amene mutumia koguo ngikorwo ni atuite guikara na ciana cio ria ri amenye ona muka no nginya ari muraciria nigetha yukie ciana iria nake Wanjiru ri aruge maundu gwake amenye nake Wanjiru tondu ni oka e mutumia wake riri nake amukinyira makinya maria magiriire na amuhe githaku giake nigetha matige kugucania na uria Wanjiru ukihorere na ugiake mucii waku kuringana na Njoku wa Kamau ucio ni murogomo wa Njoku wa Kamau ti wa muthama wa Maina tuthii gwikiuria kia mici wa Gabura mici wa Gabura rugatiriri thayu nyumba korwo maitu agiire airitu atheri amagituika nyatuga ri no marute morio ri tondu haria harona ni hakoya kirathimo turona no ngori ya mori ari yo iretio ire iretio ni kuonania ndanathi gutuga kwene niguo ndanathi gutuga kwene no ni amukirwo mucii ndanatuika nyaituga no mutumio ri ari hoya kirathimo na amukirwo mucii na aciarwo ta kihikia mucii ucio na igongona riu riatongorio ni mori oreri nigetha ambe arihe oreri wake tondu onake ni akirerirwo ta tutaririe mori oreri ni iriku tondu no tukiambiriria hau nigetha tuke tugithie tio kirira kia mori ri mori nayo ikirira kia rie no mori oreri ri ni yo irihaga ureri wa muiritu either ahikite muiritu muhiku muhirigaini uria ahika ri akarihirwo ureri wake urihagwo na mori yoreri nikirira kio kinyitanu muno tondu muiritu uria ni kurerwa arerirwo na nikuonga ongire ri nake kuria ahika ri ukarutwo mori igathi kuriha ureri ucio igaka muiria muhirigaini kwao ikariha ureri wake nikirira kiho kinyitanu muno tondu nakio kirira kiiria gikaingira hau no ugakora ati mori iyo ri wona yathi kuria ri yatukania thumu yatukania tiri kuu ri na ya miaku ya thuguma kuu na ikirererwo kuu ri na weka muiria irihe ureri wake tondu onake ni arerirwo na akionga iria kiukirira twanjira muno tutiri tuthiecokia kiuria giki tondu wariri kiu iyo ni tabarira turi uka kumioerera wega mori oreri tuke haha hari mami wa mutumia uyu maitu uyu wagi airitu ni horu ngugaga ni ahoire kirathimo na igongona riria riakiritongoririo ni mori ambe arihe ureri wake na riu gwagikinywo makinya maria magikinyagwo akihonia muhiriga na Njohi mau mothe igongona ria kuhoya kirathimo uria rithiaga na riu ciana ciake ciagiciarwo guku ni mamawe na ciaheo uithe ni mamawe tondu ni ciakurirwo kuria ciaciaritwo ciaheo ithe guku mucii riu ciana icigithe itiri kigurwo na runo rwa cuwe runo rwa cuwe ri ithe ona ruo rutikiri na mori tondu onacio ciana ici ni ciaciarirwo na ciathi gutuga kwene no nginya cirirutirwo mori oreri othe ona mariiritu kenda muihuru mori ciguka kenda muihuru o mundu akariha ureri wake o kuria ahika muhiriga uria ahika ukaruta mori ukariha ureri wake mori yoreri irehagwo nu mori yoreri irehagwo ni uria wagura muiritu kuria muiritu agurwo ri nio marutaga mori yoreri makamitwara uthoni kuria muiritu aumite Elizabeth Kariuki mwithayo nyumba itu ndina kiuria ndeithiriria ihaha mburi ya miruru ibatie kurutwo nu kuria ndahika
ni baba kana ni nie fatie kuruta kiu ni kirira ngoratu ngikuririkania njogu aka mautu kwenda twenjere kiuria ni giagiuka meruru ri buri ya kuhata meruru ri uririkana muiritu ngikona ihu ahiritwo na njari ithe wa muiritu ni wathiaga kuhara ihu ni waharaga ihu undu uria twokire kuona na gikurumi ati maudu mau matikikaga muthenya wa umuthi umuthi matikikaga na gikiko kurika muthuri gikurumia kirakara muno no karakario ni undu ucio ndu inake akire mutema ku mu ndenda itheru riu tondu ndakiharire ihu ri nigetha akiheo mburi ri no ina uigiririki wa kuruta ngoima yake gicegwa hate miruru miruru e kwao miruru e ri ogwake na huyu we wa miruru ri ogwake tondu ni mwari wagirire ihu rikoini agithahia kigongona giake mena mutumia wake koguo no we ina uigiririki wa kuruta ngoima yake ate ahate miruru na eherie thina uria we gwake muci tondu na korwo yarehe mbara ri irehagira muci wake Madhani mathiete muno no hena muthikiriria akorwo akienda kumenya muno maundu mege maini na ngemicia mwana wa mugikuyu no tondu mathana muno mau ni magithie ngugo to Joseph Karanja leke tukagia na tabari rengi ya ngemi hihi mwene nyagi tukinyiria kanya ona ningi no nyende kirira giki kia miruru tugitambrukie wega ngikwenda kwanda ngia turutie o haria iguru tuke tutariirie tondu kaingi kana muthenya wa umuthi ciana nyingi ni ciciarirwo ni muciari umwe na ciciarirwo nyingi ciciarirwo rikoini ona nikirogothana ugakora andu marauga ati miruru ehatagwo ni atumia undu uri ari kugo ma muno na thina na kirira giako gitigitakure kihana ta kirira giathoni uguo Madana mamacio rero riu tukikiria hau tukihitia ni ngatho cia mwanya njoku wa Kamau ni gwitikira gwa kuheana na ithuĩ gũkũ na twagĩcokia ngatho mũno kwĩ mwene Nyaga nĩ twakiuga athiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ getha twathiĩ twagĩa na kanya nĩ ũrũgamagĩra ithenya rĩega mũno rĩa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩkinyũkithia ikinya gwa ikinya na makĩria mũno makinya ma kwĩmenya nĩ getha makagĩa na kĩndũ mangiuga ũũ nĩguo ũndũire witũ mwene Nyaga arokũrathima mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra ya yakĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo twakorwo na tabarĩra njega mũno ya gũcokia ciũria iria we ũkoretwo ũkĩũria na ngĩhoka atĩ we nĩ wagĩa na kanya kega mũno ga gũthoma maũndũ maingĩ megiĩ rũrĩrĩ rwitũ wĩndithĩrĩ irathimo cia mwene Nyaga niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthama wa Maina nĩ nambere kwĩrorera ceceni ya Mount Kenya TV na ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ tabarĩra ya page ya kĩrĩra gitũ kũrĩa ũkamĩenda na ũgakĩũria kĩũria kuo o ũndũ ũmwe kũrĩa benji-inĩ ya Mũthama wa Maina tũkĩnyitanĩra kiumia gĩũkĩte irathimo cia mwene Nyaga nĩ ikũrũmĩrĩre Marona na ndu ne mare tuerero aitare tare tu